kuria Kisii University ne ukoro gitukindiria maundu matiganite muno makiria maigi andu ethi na thirikari ya Jubilee haria magikinyanĩtie mĩaka ĩyo mũgwanja ũguo yathira. Thirikari ya Jubilee ikinyanĩtie hana andu ethi no tutanakĩingĩra ũhoro-inĩ ũcio no tũkũhunjĩrĩria maundu maingĩ ungumania maria marathi na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Karibuni sana mũndũ wĩtwo Justus. Asante sana. Doga chairman wa Gema. Na bado mwekanya tha mukorwo mukithania na ndakira muno ni kumona rucini rwa muthi ninje ni mwihariirie nigetha mutuhe horo twambiririe na mundu witwo Justus. Ndithie na witire urire ko. Ni wega ni ngatho muno ni undu wa kanya gaka ona makiria gutuhe kahinda tuhote gutereta ona makiria kugiriria aici na tunyani na andu aria maratwehenja ta bururi aria maragiria tuthereme. Ngeithie mwiroreri wa Njata TV handu hothe uri ona makiria aria me mwena wa Kirinyaga kuria Kagumo kuria tuna kiungano kinene muno kia devolution na wira kuu nyurutite wega na njui ndereti iri ikumirira ihinda riri ya devolution ni cia guteithia bururi tondu maundu ni maingi meku maundu mena magigi na ona njoke ngeithie thuraku iria yumirire kwendia bururi tondu riu kuroneka thuraku ciumirire kwendia bururi no ti kwetha wagiriru wa bururi koguo handu hothe thuraku ire tucigeithie tondu riu ni urakiona maundu ria marorete ndona ndio riu kinya 2022 niki gigakorwo gitigarite cia gota gakorwo irikite ciothe mararia tau taimemenyi. Asante sana. Dinauru bora kimodo hii. Ni mwega we. Ndi mwega ndiri nauru. Ndi nauru. Na uratugatira bururi. Uratugatira bururi. Na mbeu njithi. Na mbeu njithi. Mbeu njithi makiria mbeu njithi toni ruci rwa bururi. Bengeithie mwirori wa Njata TV rucini rwa muthi. Na okay. Ndio ko hinya microphone yaku nigetha ni njega. Ngeithie bururi wa Mount Kenya region na bururi wothe haria waruma. Na ngeithie mbeu njithi iria niyo ruci rwa bururi. Tondu tiganeo haria tukinyite tha ici bona kimodo tutingiri. Hakwa njuge muno nyendete kwaria horo wa mbeu njithi na region ya Mount Kenya region. Tondu tha kwaria horo wa thuri atwathurire ri. Yenda kwaria horo wa muno ri. No tukiuga Ngai no mwene hinya ri. Tikire mbeu njithi hinya rucio itu rwakorwo ri rwega. Tukumekira hinya nginya ri. Ni hakwa njugaga tutiramekira hinya ati tondu niyo manyitiriria bururi tha ici no niyo mena vision na rucio rwa bururi uyu uguo na memenyi icio ciho tha ici ri ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũcenjia the status quo. Okay, twambĩrĩrie na maũndũ magĩtiganĩte marĩa matambũrũkĩtio. Hena ũhoro uma ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngwĩciria mwakorwo mũkĩhetũkĩra ndĩrona Justus nĩ akũgũrĩte yake nĩ 60. No tũkĩambĩrĩria marĩa magĩtambũrũkĩtio ngathĩti-inĩ ĩno. Mũnini wa president nĩ akorirwo akiuga ciringi birioni 7 nĩcio ciũrĩte ti birioni 20 tũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana nake Rotis ndiakiona rauga nĩ ciringi birioni 20. Ngwĩciria hau hena ngucanio na ngwĩciria tũkwambĩrĩria hau ũguo mũndũ wĩtwo Justus ũhoro wĩgiĩ ndemu ici kũrerĩkana Alu na Kamwerere rĩu ici nĩcio ciĩyũhĩtie ngwatĩro no ungumania thĩinĩ wa bũrũri atĩ nĩ wĩingĩhĩte mũno. Twambĩrĩrie na ũyũ na ndeto ĩno. Wa mbere kĩũria kĩa mbere gakũria obici ya mũnini wa bũrũri kũringana na ũrĩa gatiba ĩrauga rĩ na ũhoro wa gũkorwo nĩ ĩrathũrima maũndũ ma ungumania rĩ ũyũ nĩ wĩra wake wa kũmenya mbia cigana ciũrĩte. Uyu ni wira wa Auditor General. Uyu ni wira wa honge ira ciiko cia corruption na gutire handu na hamwe agi no korwa kingirira gutwira ati hena mbia ciurite no agikorirwo nake arakiriri kuri irarugagirwo ni aramenya kura ciurire tondu uhoro uyu ti uhoro munini na uhoro wa Kimwero na aro ici ugifuata ego uhoro wa ndemu ino ni ukuona bururi uyu gutina mitaratara mikinyaniru ona ya gwika maundu ma thirikari tariu gatwika ati nginya honge ya hiro wira uyu tuigua ni Italian company Harufio muru atena nginya capability ya kuruta wira uyu bilioni 63 na ta ici riu maraji orwa bilioni twerira cio umire icio te mbeca nini icio te mbeca icio ni mbeca nyingi muno cia bururi ona uhoro uyu akwandika CS ona agiru no korwa akigwo na thoni muno akigwo uhoro wa bilioni ici tweria rari uhoro wacio tondu we mwenyewe CS mbeca ikiuma cia bururi icio twagera moko-ini make na agiru no korwa akimenya mitaratara ira ni iriku ati mbeca ici irauma ri cirathi gwika atia tondu ndagikiuga ati riu ndagikorwo niguo araripoti mbeca ni ciurite nawe mwenyewe na turona nginya ambunge amwe na Rift Valley kuria ndaimu ici irako mokite na murumo munene muno kuga ati mundu gwitwo Uhuru ni arahura deputy president kana mundu gwitwo Ruto atigano nake kana matige kugeria Ruto kuga ni muici ati ria ati 2007 ria kagira Raila campaign ndari muici
2013 na 2017 ria arakagira Uhuru campaign rari muici no umane atiri mbeca cia bururi ne njuru na iko mbeca ni ciurite ri no atete no aikorwo akuruanite na maundu maya mothe na uhoro uyu thirikari yanganirate mathaa muno na ni ono gikiugo tambugi acio a mwena wa Rift Valley arĩa marauga thirikari ya dissolve tondu ni neme ni kuhura na corruption Uhuru okoni munene ni ra corruption ri ni ya dissolve thirikari ya he mundu ungi wira tondu ici ni mbia cia roni mane mathire tuoete na mathire maya tuoete uguo ri ni ukuona ati ndagika ya muthia no tukariha riu ri turirihaga mbeca bilioni 20 si mifuko-ini ya arume uguo ni gutwira atia we are very bitter na bururi uyu na andu aya matie gutukuo guta marigu meru matie guturia tautau tondu marete bururi uyu muno wathi horo wa CDF tariu gathitio thutha ni ukuona no corruption koguo ri aikari aya a Rona Kimwere ri mena right yao ya kugia tondu ni marihaga igoti ici ni mbeca mariheirie igoti mena right na uhoro uyu wa corruption ni maraga ni atigio nake kuregea atutengere igoti uge this is purely a corruption court kuria wa EACC ku anti corruption court kuria riu ni gukwenda kuigu igoti purely wira wario no masira ma corruption ti ati mundu anyitwo na scandal ya billion 20 aratwarwo ati cira yo gathikiririo 2022 January guthiururukio ni tukwenda gukorwo na igoti wira wayo rirutagwo wira wa ngukumio peke yake nigetha mundu othe akorwo na goodwill na president na hongeire ihu itigetigere ona menda kuga kwanja kumirurunga ni manjie mirurungano iyo twirende ni tugutetera kihoto na tugitire bururi nigetha indo cia bururi tige kurio na njira ino tuigue oni wa mundu witwo Donga Douglas kurikana na oni wa kuhoro ungumania na maundu ria marakorwo makihanika thiini wa bururi turaigua bilioni ni ciaio ingi ni ciaio iria cia mbere ona tutari kavite ingi ni ngeikaio ona riu ici tathirite kuiga ni ingi ni ciaio uguo ni kuga ona wiya kana wage kuiya we wa kuiya niwe utigwo utari na kindu nima waiya nduri ona turoria irariro ko tuthie juge horo wigi corruption bona kimondo ri thaici mu Kenya wothe hari ari mu Kenya ena mentality we are all corrupt in mind mu Kenya wothe ni corrupt akirini we are only looking for an opportunity kamweke kari okuona wiye mbeca cia muingi no tukayuria atiriri angikorwo we uracari hari ukuyira mbeca cia muingi ucio ngiri tirando milioni 45 o mundu angena opportunity ya kuya thirikari bururi uri kuthira tuguthira tukwendia twenderia andu ananja twike ati ngori atiriri deputy president kora twikire na bilioni 20 ira yitu aroka arauga ti 20 ni mugwanja kiuria ni riri aragaria ku justify tutiire ciothe twire mugwanja tu mugwanja tu ugo kauga atiriri deputy president no tikurega ararega ni yite no arauga atiriri diete 20 tuyite mugwanja tu tukoria atiriri ugo kuya nini niguo wega gacoka gakora atiriri bona kimondo kiria kiriria muno na kiria tura ngoro cia nake muno ni ati ona mundu ugituika ni ararotwo ri ito bona kino maundu gitituika ati o wewe wika no we murikagwo o kwa gwetu skando no yo ramurikwo utiruga ni tumenete deputy president na tukiri horo wa corruption we are not targeting anybody na corruption ira ri bona kimondo reke ti go politicize horo yo ati wahutio watuika ngari mundu ni yete ni ndi wakirinyaga goka ngauga bana muthiga kurora kirinyaga ni tuhinye turamura tuhinyiriria mumathi ya watuika ni mathai cia mundu ndarai atwarire mbeca icio mundu cio aratwara mbeca icio ari family yake na muka uguo tutige politicize corruption ukira horo igi damu icire bei iratuika ni ciorire 20 billion bei icio ciuma Kenya cithire bururi ungi igicoka 7 billion Westlands nego cia heani na detective ni marauga atiriri wega investigation ino ni yega atiriri bei icio kiri kinyira mundu umwe Westlands 7 billion in dollars mundu ucio umwe ni wetabatia twiri atiriri to bei icio thiururu kama bururi macio ni cia korire ri we ndwari umwe wa mundu wa hetwo tenda cia ukinyire wiu we wari which part wa player party ri kuthini wa beci ri icio nigo tukinyire tukiuga ati ni ngani urite ri beci cia kinya Westland ri mundu ucio cia thire ukora kuma Westland cia thire kuri ndutige utira tukirana atiri mbeca ni njie ni ngani wiyete na tutirira kumania na inya tondu mandu bauga mbeca ni njie no gutire mundu uragia courage ya kuga ni ngani wiyete na ma na turenda kumania no muthi bona kimondo na ningo ndirathi mobilize kana kengamera ndutige utira tukirwo tukendekagirwo na andu ya gatheti na inyu andu a media tiga gutira mbeca ni njie tugeno ugai ni ngania tumurike mundu uriku na go Uhuru araugire thaa icio nake ni munogu ndira muno wa bururi muno
nä å ru må no komanda wa mbara aikinya handå agatharenda jeci yake ä rä o mbara-inä nä gä conoko kä nene må no na ithuä ona äkorwo nä må nogu ithuä tondå nä twendete bå rå ri å yå na mambo na kä mondo ithuä nä tå kå rå gama twä rwo nä ng'ania tå bäcane na andå arä kå na niä ngwenda kå mera å nä mekåiya bå rå ri å piå no ihinda nä rä gå ka kwage gä a kå iywo na kwage må ndå wa kå iywo kumania na hä ndä ä yo rä na må ndå mona wa må thä ni rä one kamweke gagå bici andå acio matå ire maiyä te bå rå ri tå morie ciå hatharani na horo ũcio wa corruption umenya no to horo ũyũ wa Jesu umenya Jesu okire agĩkwĩra mehia mathĩ yothe na Jesu no mũndũ ũmwe akuire tũkĩhonoka koguo nĩ gũkwendeka mũndũ ũmwe angĩkuĩra bũrũri ũyũ nĩgetha corruption ĩthire aca no nginya gũkorwo na sacrifice no nginya andũ metĩkĩre sacrifice tondũ ũhoro ũyũ tũtituĩka atĩ magathĩti ciothe atĩ cingĩũka kuma 2013 kana kuma magathĩti manjire kwandĩkwo gũtuĩke rĩu tũrĩandĩka corruption o mũthenya atĩ ngathĩti cia corruption ingĩreho rumu ĩno no cikorwo cihũrĩte rita ũhoro ũyũ nĩ ũkwenda woerwo ikinya rĩmwe rĩega nĩgetha kũgĩe mũndũ ũrĩa ekuonekeku ena ngukumio mabũrũri marĩa manarũa na corruption maga succeed matianarũa na corruption o ũguo tu matĩkire bold measures atĩ we woneka we nĩ wĩiyĩte bũrũri woneka we wĩ corrupt ũgathiĩ kwĩ mabũrũri macuragia andũ kĩng'ang'a-inĩ ũgatwarwo harĩa ta Kasarani ũgaitwo andũ makĩonaga nĩ gũkwendeka measures ta icio na Uhuru na andũ arĩa maratagĩkĩra thirikari matikoya ũndũ ũyũ no hũthũ magerie mũno kuona atĩ nĩ marũa na corruption ĩno na magerie mũno kuona atĩ andũ nĩ matuĩrwo macira Kenya tũtirĩ tuona mũndũ atuĩrĩirwo cira ũguo atũtuĩka atĩ Ngarĩ nĩ wanyitwo na ngũkumio na Ngarĩ kuma ũmũthĩ nĩ woho kĩoho kĩa mĩaka 20 ũguo nĩguo kũrendeka Ngarĩ nĩ wanyitwo rĩte mbeca cia mũingĩ birioni 20 icio birioni nĩ nyingĩ mũno na igoti rĩa gũtuĩra kĩnyonga gũtirĩ kuoneka maũndũ ta macio koguo rĩ horo ya ungumania tutiroyo no ũndũ wa ũguo na tugaga atĩrĩrĩ agĩkorwo we nĩ tũrarĩa nawe rĩ tũtingĩhota kũrũa na ngukumio no agĩkorwo we ũrarĩa na we ũrarĩa wika na niĩ ndirarĩa we nĩ ũkũhota kũnjĩra kũnjugĩrĩria koguo nake Uhuru nĩ ekwenda atwĩre atĩrĩrĩ kaĩ we arĩaga gũkĩrĩo tondũ mũrũĩre wake wa ungumania rĩ ti mũrũĩre wa CEO kana mũrũĩre wa CEO wa thirikari ĩno ĩna CEO ũmwe ĩtina CEO erĩ ina munene wa mũtongoria na nĩ Uhuru wa Kenyatta koguo Uhuru ena madararĩa gũkĩrĩo rĩ ndakĩrũgame ta CEO atĩ CS ya thomo rĩ tai wa Rotich wa no marakuruhania na mbeca icio Rotich ya no ũguo no maragwetwo scandal-inĩ ici CS matũra magwetagwo atĩ ũndũ ũrĩa angĩka mwega mũno nĩ kũmathambia akamũruta ũyũ akamũtwara kũmarishabu koguo Uhuru nake nĩ ekwenda atwĩre nĩ ararĩa gũkĩrĩo rĩ nĩ ekwenda ndehota kũrũa na ungumania ngwĩciria niĩ hakwa rĩ mbara ya ungumania ĩbatiĩ kũrũo na ũndũ ũmwe mũhũthũ mũno kwagwetwo ũmũthĩ kĩmondo nĩ iyĩte mbeca wagwetwo thirikari ĩbatiĩ gũ-freeze indo ciaku ciothe kumania na mũthenya ũcio wagwetwo nginya mũthenya ũrĩa igoti rĩgatua kĩna nĩkĩo waiyĩte kĩna tikĩo waiyĩte icoke ĩkĩrwo nĩ mũrigo waku we ũragwetwo nĩ waiyĩte wagũ-prove-ĩra thirikari mbeca icio ti kũiya waiyĩte tondũ thaa ici kĩrĩa kĩrahinyĩrĩria bũrũri-inĩ rĩrĩ waiya birioni 10 ũgatwarwo igoti-inĩ mbeca icio no ũrahũthĩra nginya cira waku ũguo mbeca icio no cio ũrahũthĩra kũmanipulate cira waku ũguo nĩ ingĩũrio hakwa mũndũ agwĩtwo na corruption indo ciake kumania na igaburizwo nĩ thirikari igatuĩka nĩ cia thirikari ũpruvĩre thirikari gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩakwa gĩkĩ nĩkĩo gĩtarĩ gĩaku na ũkorwo cost kumania na thaa ici mbona kĩmondo maraga akorwo very serious kumania na rĩu o mũndũ eragwo cira waku wa corruption ithuĩ tũrĩ kũrĩhagia mbia cigana ona gũcira cira waku okorwo gũcika every session ya gũcira cira wa corruption nĩ mirioni 1 twathiĩ gũcira cira waku okorwo nĩ cira waku gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩra kũiya tondũ nĩ aramenya ndaiya okorwo ngũcira session 10 gwĩkora hatĩka-inĩ na nĩ marĩkoragwo nginya makĩhoya ona iya arĩhoyaga cira wake ũtengerio ndũgaikarwo cikaro nyingĩ ndakarĩhe goro hena ũhoro wĩgiĩ CDF na no nyende tũgutĩrĩrie ũhoro ũcio nĩgetha tume ũhoro-inĩ wĩgiĩ corruption na kũrerĩkana CDF nayo nĩ mbeca ikoretwo ikĩiywo mũno kwa mũhiano kũrakĩheanwo mũhiano kũrĩa gwitũ Kĩeni mwena wa Nyĩrĩ kũronekana mũmbunge nĩ ikĩtie kana ciringi mirioni 1.9 nĩ ciakorirwo atĩ ikĩhũthĩrwo gũkorwo ikĩrepair motor grader ciringi mirioni almost mirioni 2 na Kĩeni nĩ ĩmwe ya iria cikĩmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ũndũ ũmwe na kũrĩa kũndũ gwĩtwo
hakiri kundu kumurikitwo kurerikana ciringi milioni 2.8 itironekana bodo uria ciatumirirwo kihoro cio haneke bora kimondori ni ukorwo ithu twacenjirie mentality itu ati Uhuru kana national government rio ibati kuruta wira magituania bunge campaign ya gutuania ati mundu ena pesa cia bururi no Uhuru ni president na governor ugo ma MP na ndo yangi na imenire puri magitua matiri mbeca ni kuheo maheago ugo mbeca cia gutiri handu wa njiko amoragia cia kwitwaraga na nikironire nginya MP mugwitwo ndindi nyoro ekurwa mbere ya president akaugo tuthondekere cukuru ugo aramwira wina milioni 100 thondeka cukuru na mbeca iriku ugo ni tubati nginya riu ona ma MP matuike accountable milioni ici muheago 100 mwaka ri irutaga wira uriku tondu nikio andu aya marahota kuiya magatwira mbeca cianyu na governor na national government arugama handu MP agatwira governor ndekite ona Uhuru ndekite ona turenda ona matwire atiriri nie cia kwari 100 ri njikite o no cia ngania ri ndarutite wira nacio no ndukagiririe ngania niguo tu concentrate akiristo kwengania turiganirwo ni kiria wina kio ndio kana justice ni gukorwo kiona horo ucio ati abunge makoretwo makimurika muno makiria horo ingi counties makauga governor ndareka president ndareka na magakorwo makingirania na uteti wa 2022 hado gukorwo makirutira muingi wira ndwe bunge itu ya bururi wira wa ni kumakia ni gutura mathituraga kuthitura riu to ni wene mawatho riu kwaga bogo president ya makamumakia na riu horo wa CDF ndugatuikite ni mekwehereria to riu wathani riu no athire matura-ine na thirikari ya county ni wenyene yagirwo kurekirwo boye maruta macio no riu horo wa ngukumia ni gukwendeka kwandiko watho okorwo mubunge witu ni aheo milioni 100 mwaka ri muthenya umwe wa closing of the year ri aka account in the public gazette uria huthirite mbeca icio nigetha uga ni akire thukuru tugathi tuona mwabutiro wa wira ri ithuo ni no tuge tondu menye bunge riria mubunge araria ni ithuo turaria tondu ithuo ndi tuhete mundu ucio wira agatwariririe wira wa bunge ni representation ati nie mwanjiko kuringana na supremacy of the constitution ira ira people ina wanjiko mubunge wako no wathiete bunge nigetha njaragiririe koguo riria mubunge araria ni ndiraria koguo riu nitagukorwo riu tutingiari ithuothe haha no nginya ukorwo ni uratumoderate o undu umwe no guthini wa bunge koguo riu nitukorwo serious na maundu okorwo ta CDF ri kwandikithio watho ati muthenya umwe no nginya makaeka gazette magatonia bicio mahuthirite atia na gite kia bunge ona no ke guthuragwo ni muingi kana gwetho measures ingi itari ya kuhuthira mbeca gite kia iko kiritu muno thini wa siasa ni njuga ni gite kia bunge tondu bunge ni mahuthagira mbeca nyingi muno tondu ni maramenya wathi haria hena milioni 100 cigukorwo cigwetereire koguo ciriumaga mwaka koguo thutha wa miaka 5 na milioni 500 na niko riu kwenda mikakati eno eroro wega muno nigetha mundu wothe na njiremo yakorwa na ngukumia nino mundu wothe ari nyita gwakiana mbeca nigetha athurwo thini wa siasa na watho cio wiho niguo tarumagirirwo mundu cio no kuoho miaka 5 tondu rathie ku bribe andu is a sort of corruption on you are very corrupt on tawanjiko riria wara raini uguo warira mundu ciri raini akwe ciringi 100 kana 500 iyo ni corruption number 1 no cio niguo muri wa mbere wa corruption twagire gukorwo turamunya thini wa bururi wa Kenya gutiayo kinyate nie ngari tondu ndiri na kindu ndikathie kuruga magite-ini ona kimwe tondu ndiramenya ndathuruga manang'ania na mbeca ciothe ona no athie ari hane gwaka njuke hurwo na mahiga ndathie kuruga mahandu ngaugirerio kana agure tigiti thini wa kiama na mani maundu mekuo ti maundu ati mageni thini wa bururi wa Kenya koguo na turario horo wa bilioni ici kura tari mundu umwe arenda kurwira gite kia president kana mundu arenda gite kia president ni arabatarania mbeca nyingi muno thini wa bururi wa Kenya na ukithira bururi ta US ni ukona president na bank account yake na kila kindu yake ukoragwo in the limelight at the president yake no kuthira mbeca ici cia kwika campaign na riandikithia riu riku thini wa bururi wa Kenya na nginya tari andu makiruga ma MCA na andu aria angi ni metagio account ciao nigetha kuoneka no horo ndurutaga wira no horo wa mabuku koguo ni gukwendeka ona CDF ino na egiukaga gwika ati kurora uguo wa mbere gwikiro public na president ni ugire na ndiuka nake ni gwa ikorwo na ithere tondu mugo kuigwa ni aria muno no implementation gutire president ugire tenda yothe kaheana guthini wa maobici ma thirikari ikira gatheti-ini gwatuika ng'ania no arahiro tenda eno uyu no arahiro tenda eno no riu horo ucio aririe ucio ni gwa ari muthia
na menya president mo very powerful mwali othe wa president ni news odo othe president yaria ni mohoro na miario hinya muno koguo ni ekwenda muno aigerie kusisitiza koko ni ara kunokia bururi wa Kenya liga seria nene muno angitiga ona tigwa kama barabara ni ku make sure ati bururi ni akorire corrupt na ni ageria muno kweheria cartels na ku make sure ati ona bunge na kuria kuothe honge ciothe cia thirikari ni irahota kuramatia kigina kire maheto wega nigetha bururi uyu gutigakorwo na ngungumio ici tondu ni iratoria mutwe mundu wito Douglas haria atongoria makoretwo makiuga uhoro uyu ni uhoro igie odeti kana ni uhoro igie siasa na makauga ni munini wa president urakorwo akihuro hihi woni waku ni uriku na ndeto hena mubunge wa Kapseret Oscar Sudi ni arakorirwo kiaria rauga uyu ni uteti munini wa president ndari mungumania riu to ni arenda giti gia president niwe ohititwo na njira ciothe kejuria tirigwo na kimundu ino wa bururi uri andå arĩa mena interest na gĩtĩ gĩa president ti mũndũ ũmwe nĩ andũ aingĩ tondũ ĩno kuria nĩ ararũgama no ũkorwo na kĩmondo nĩ arabanga kũrũgama nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na ũyũ ũramũrikwo nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma deputy president akorwo nĩ aramũrikwo rĩ nĩ ũkorwo nĩ aroneka actively involved na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma corruption acoka akorwo we mwene nĩ aracokia ciũria imwe ciũria-inĩ cia corruption ata bilioni icio twendi we no orari mundu wa mbere guka kauga ti bilioni twendi ni mugwanja kiuria giki aracokia ri no nginya ukorwo aracokia ena information o uhoro wigie mbeca iriku egie mbeca icio uguo ni hako ingiuga atiriri this is a blame game na kio marageria gucenjia game ino ate ndagwetwo akorwo na macida ri make igite kundu manegene ndira video era sakirita gaira na mheshimiwa gwitwo Kimani wa Ngunjiri akiuga atiga ikumurika akore akwanyu na ikuru akore gwitwo na ikuru akiuga atiga ikumurika deputy president ate neto nginya no uraria JKA neto no wendirie parking itu ya kure Europe ngoria atiriri tiga gutwira ni tuwi nu twira ni njui ni ngania warire mbeca iriku mugweteritwa mugweteritwa tiga gutwira ni njui nu ukiteithia naki kana ikorwo wira waku no kuhura kanua ukiuga ni njui ngania na ngania inyo ni njui kira ni wendirie kuna andu aya mabatie matiga gukorwo magituthakira hakiri tondu ici ni hakiri cia Wanjiku barathaka nacio ati we waria twaria turi atatu tukira na we ukue mutharaba na ithu tuhithe niguo hindi yengi ni uyu karia na ithu tukue mutharaba wanyita uguo ni hakwa ndirauga thirikari no gutiri mundu mwega ni ndirauga kumania na Uhuru guthii andu acio othe atongoria othe tiga mundu clear very clean kuri Wanjiku amwire nie hakwa uthirite unyerete kina na kina ndirigire mundu ungi akiuga atiriri ani Kenya ndakorite kuhitha family ya Uhuru ni hinyiririe bururi muno nguraga in a certain page ndakora mheshimiwa mwakiuga atiriri family ya Uhuru ni ina mugunda almost half family ya Uhuru ni iragura mafengi family ya Uhuru ni iragura JKA why are not these people matarera Wanjiku oke gwire kire Wanjiku agite ni information Wanjiku ni agire arabia ko react Wanjiku ndarero atiriri ngania no iyete mbeca ciaku tondu ithu tungirwo I can mobilize thousands and millions of youth ono ko ni migunda muraia ona ithu na hinya no turuire migunda yo ringi ena ithu tugetinangiria no ri tutinge tuika atiri mheshimiwa ni wetu thurite ogatu represent ucoke ukorwo no uranjira atiri ni njui no nduranjira ni ngania urakindeithia naki hena thina aiko no maitho makwa ri tika kunjira ni ndirona kindu haria gaceceni no ndi no ni ndirona mundu no ndi ni ngania turenda moke clean matwire ni ngania wiyete kina ni ngania wiyete kina ni ngania wiyete kina ni manama na tugicokereria mundu witwo Donga Nigel ni akoragwo agicemania na andu kuria kundu utiganite guku tauni ya Nairobi agicemania na andu aria mari thi muno ugakora mundu andu kwina thina muingi muno no nao itonga nacio ni itongire muno andu aya muno makiri utongoria-ini to no kuruma aria no kuruma no mundu uri urathithina anda mujengo mundu aratinda agikua mikokoteni kuria na maundu ta macio kira tukoragwo nakio ri ni ukorwo andu aria marutaga wira uria muritu muno ri ni mona mbeca iria nini muno personally ni hakwa ni interact kana andu from all walks of life na muno ni nyendete ku deal na andu athi muno uka na mwote ni andu aduthi andu aya mangiri makwire mathina maria maragerera thaa ici ndungitikia for example in the morning haha thi kumagaritie muthuri urutaga wira marigiti muthuri ucio akinya tauni ni thaa kenda cio tuku niguo nditunguru ciake agikinya thaa igiri hindi ekunde haha rira turoka wira narikirie wira wake mundu ucio arikio wira ucio wake
igoti no ritinio turiwe kujira atiriri neronire email kuma KRA muthuri wa miaka kindu 50 muthuri uthia ukua itunguru na mugo neronire email kuma KRA akajuria atiriri igoti ri to nguri igoti ri nguri haki tondu no ngimuria mundu ucio ani ngizi yake ri it is not defined ageta wekate uguo ri ukarwa kiriro kiria kina Wanjiku na kigiriko kiria kina Wanjiku ri aria marutaga igoti mona igoti riri kuhitukira nguru ingi muno ruta ithuĩ bwana Kimondo ugira andu a biacara andu a maruta biacara Nairobi na wewe muira maruta biacara Nairobi na environment very unfriendly ora ko ne hoka la ici hoka titatene hoka mathaa maria rutaga wira nginya ni macenjetie hoka na ici matuikite thori gatauni no una hoka na Nairobi kwendia nguigire uguo hoka ni horo munene muno wako ni mundu wa nduka na ici mekirite magekira license no nginya ore license no nginya wikire atSG marua ma fire no nginya ukora ma health bwana Kimondo ni ngedia nguore health ndirabatara marua ma health magwikate ndirabatara marua makugati ni mamwoki magwikate na arora mbeca ici gutire undu ireka ndurekirwo gutire kindu geruo bwana Kimondo to kiruta mbeca ruta igoti twendete thirikari itu na ni nyerete kuria igoti yakwa muno no kire gituraga muno ri ndari ha igoti riri ndituta wira uria ndutaga rite rethi gutongia mundu ungi ni ndauga atiri ona ihinda ni riguka tugome nginya kuria igoti tugome kuria igoti tuge kuria igoti riu hari mundu randikire kanyamu akauga kuria igoti Kenya kuronekana tari gufandi cartel ndagufandi ndakuruta mbeca nigetha I support that because that is kuria igoti Kenya not go fund terrorism go fund Al-Shabaab because ako guruta igoti ria kwari fund mundu aiye niguo hota kuruithia ri because kinya haruithia turona bururi-ini iraruithio ni andu acio maiyite mbeca cia muingi to mena mbia nyingi muno uguo ni ngona atiriri niguo mundu atige kuruithia na guku gwitu Rift Valley niguo mundu ndakana ruithia hana ri kabanja kumuhe mbeca icio uguo ni ngira mu Kenya ndenda kwira thirikari atongorete no Uhuru Muigai wa Kenyatta I come serious na ni marenda Wanjiku ndagakinya handu auge nginya ndekuriha igoti to gutire kindu urona kiuru ta muingi ukinyite handu gakorwo na kirite go public disobedience ati wakora nginya muingi tha ici ni ndiukanga parking gari haria bara ngakora kanjo ni ohire gari yakwa ngarenga kuburi ngainuka mundu ungi agathie akarihio igoti handu KRA akauga ndikuriha twathi kuria poti turiza mirigo itu na fujo to turinyitana ngatwara imwana container yakwa no nginya yume yanyitirwo haria murorongo ko ningiretie kiro ngathie haria na fujo uguo tutikwenda gukinya handu ati raia ni kuna watho ikigeria gukinyira kihoto kiao tukwamba uthi break o hanini tugicokereria mwirori witu no tuguthi na mbere na kuhutiriria maundu matiganite deleti thiini wa rucini rumuthi twina Douglas Doga undu muna mundu witwa Justus Ngari heno horo igie devolution ikuria kwanyu Kirinyaga tukuhutiriria horo cio undu muna county ya Nairobi ha by the Nairobi ya ICU Nairobi ri ICU ndira una kihe muno bora Kimondo ri ndirarora horo igie devolution ya Kirinyaga yakora mekirite billboard cia mundu wakora billboard ya Kimondo billboard ya Doga ndaigua kiha kingi muno billboard yo ndikirite hau tu bora Kimondo ni mbeca nyingi muno devolution conference ni korwo tubati gukorwo tukiaria maundu ma devolution itureheire ki niki nie nditanga wana wa Nairobi no tikwigathiriria no ni korwo twihana riu tari mucamanio wa siasa twathi gucokaniria magavana matuoni uria thura cia onjeru kuma mambiria gutuia ina manama uria makari manene naki na haria mundu akinya ni devolution conference ndireciria ndionaga billboard ngona gavana wa kuna na maundu maria ekite na maundu maria areciria gutwikira kimera giki aria ne bica thaka muno no rimba tikira bica no slay queen tukuhutiriria horo cio tugicokereria undu mwe hena county imwe ciugite matigokorwo magikinya thiini wa devolution conference magakiuga mationete bata wayo ndiri no teithio othe kuri county ona ndionete no ana mutheri ona ndina invitation ndirahetwo ni MP wa gwitu na ndinathie nginya ndira youth mutigacoka guthi nyamu icio reke twambe tukiria hanini tugicokereria tukuhutiriria ndeto iyo ene